Rimi wa ngũkũ ũrĩa ũngĩhota kũrĩithia ngũkũ ikuhe faida na ũrĩa ingĩhota gũgũteithia. Na tondũ andũ aingĩ meroragĩra ndagĩka nini mũndũ agagĩa gabata, nĩ wega kũmwĩra ũrĩa mũngĩnyita. Namba yakwa nĩ 0717 108 735 kana 0702 875 358. Ũngĩthiĩ YouTube ũgwetha Francis Wakuku, TikTok wethe Francis Wakuku, na Facebook wethe Francis Mũirũrĩ Njeri ĩrĩa ĩna blue tick. Nĩ wega kwĩra andũ nonsizi ũngĩgeria gũtũma ciringi ĩmwe na ndirĩra mũndũ andũmĩre ĩnĩ etho menyekane karĩa nĩme watũmĩra rĩtwa rĩu rĩkwĩyandĩka Francis Mũirũrĩ Njeri no rĩo rĩ Facebook-inĩ yakwa na nĩyo njĩkĩte verified nĩ ũndũ kwĩna andũ metĩkĩrire kwaga kũrĩa thigino yao magĩtuĩka kũrĩa thigino yene. So mwĩroreri karibu sana, wĩharĩrie na karamu, wĩharĩrie na ibuku na ũrie ciũria iria ũkũria ndĩ haha. Twaremwo nĩ kũrĩkia ũmũthĩ nĩ tũgoka mũthenya ũcio ũngĩ. Asante. Yes. All right. Na nĩ wagwĩte horo wa ũrĩmi wa ngũrũwe na nĩ tũkũingĩra kwĩ ngũkũ no rĩrĩa tũkoragia na mũndũ gwĩtwo Daniel kũnjĩraga ona ngũrũwe nĩ irandu wega na market thoko ĩho ya ngũrũwe. Nonsizi niĩ ndambirie gwĩka mathabu ngĩona kĩndũ kĩrĩa kĩothe kĩngĩcaga mũrĩmi nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo thoko. Yes. Koguo niĩ itanamba kũingĩra ũrĩmi-inĩ ndambirie gwetha thoko. Ũngĩkona ngĩingĩra media ngĩra andũ marĩithie kĩna kĩu ũrarĩithia no nginya ngũhe thoko. Tau niĩ ng'ombe ndingĩrĩithia. Ũngĩnjĩtĩra ng'ombe kana mbũri no tũthire Kĩmandi tũrĩe tondũ ndirĩ na thoko yayo, ciakĩingĩha tũgũtwara kũ? Yes, yes. No ũngĩnjĩtĩra gakũrũwe ngũkoya ihenya mũno tondũ nĩ njũĩ harĩa ngagatwara. Yes. Ũngĩnjĩtĩra ngũkũ ngũmĩoya na ihenya mũno tondũ nĩ njũĩ harĩa ngũtwara. No ũngĩnjĩtĩra matumbĩ bata nĩ makorwo na condition iria njugaga marĩithio nayo no gũkuonia harĩa ũgũtwara. Yes. Rĩu we ũrake cierĩ ngũkũ na kĩndũ gĩgwĩtwo ngũrũwe. Gwakwa ti kũnene mũno ndirathimĩtwo na mĩgũnda no kũringana na ũrĩa mũndũ ombĩtwo. Yes. Kũringana na wathe wakwa ndĩciragia njugaga wega biũ disability is not inability. And also being disability ti kuga atĩ nĩ wathe wa magũrũ. Kwĩ wathe nginya wa hakiri. True. Na kwĩ wathe wa kwaga mũgũnda. Rĩu niĩ disability yakwa ya kwaga mũgũnda ngamĩtua ability. Ndikae twanyitana. Koguo kĩa gĩakwa nĩ ndĩna kĩa gĩa 30/60. Kĩa kĩu ndeithĩirie ngũrũwe 200. Igũrũ ngarĩithĩria ngũkũ 7,000. Ũrĩa gwakĩtwo. Yes. Mwena ũyũ ũngĩ ngathondeka thito na servant quarter office. Naguo mwena ũyũ ũngĩ gaka kanini ngaiga biogas na kĩoro kĩa andũ kũhĩtũkĩra. Ngarathimwo na kĩa kĩngĩ gĩa 40/80. Ndaugua ũguo nĩ ũndũ wa andũ arĩa maugaga ũhoro wa mĩgũnda. Yes. Ngarathimwo na kĩa kĩngĩ gĩa 40/80. Kĩu nakĩo ngaka mũciĩ wakwa nyũmba ya 4 bedroom. Ngaigira mũtumia gatuka hau onake ona thikũ ici wa kũmateithia nĩ marora. Magathiĩ ngaigira mũtumia gatuka hau. Thutha waho ngarithĩria ngũkũ 5,000. Wow. Koguo ngenda gũkwĩra atĩa kĩa gĩakwa ngĩra mũndũ njĩraga mũndũ nĩ 40/80 tondũ wakĩona nginya gĩtigĩkĩte atĩa. Yes. Gĩtihũrĩte. Koguo ngenda kwĩra mwĩroreri to nginya ũkorwo na mũgũnda mũnene nĩgetha ũrĩithie. Andũ arĩa mendagia mĩgũnda ũgĩkorwo ũrendia ga 40/80 mistake ĩrĩa twĩnayo andũ aitũ maragũra mũgũnda mũnene kana 40/80 aha kĩbungarũ gĩkaihũra ũgakora kĩa kĩu ndarĩ kĩndũ angĩgetha. Na nĩkĩo ndĩ haha mũndũ ũraita material thaa ici nĩgetha akĩrwo atanaka akamba akeyũria hĩndĩ ĩrĩa ngakorwo ngiuma ofici nĩkĩ ngagetha mũgũnda-inĩ ũcio wakwa. We yũria ũguo ndũgatinda ũgĩcaya tondũ kũgũra mũgũnda igũrũ no anga kwĩna goro. Rĩu mbeca iria ngĩaka kĩnyũmba kĩnene kĩihũre compound ndambatie kanyũmba igũrũ ambe ake kanini tondũ ndarĩ na ũhoti wa kwambata igũrũ aikare kau karĩ kambatie kangĩ igũrũ nĩgetha space ĩno ĩngĩ yothe yatigara tuone kĩrĩa angĩhota kũgetha kuma mũgũnda-inĩ ũcio. Yes. Wow. Na rĩu mũndũ ekwanjĩrĩria kũ in terms of ngũkũ, where do I begin? Idea ndĩ nayo nĩ ndĩrenda kwanjĩrĩria tuge ona ndĩ na mbeca. Ikinya rĩa mbere nĩ rĩrĩkũ? Ikinya rĩa mbere nĩ kũmenya ũrarĩithia ngũkũ ĩrĩkũ. Okay. Ũrarĩithia nĩkĩ? Okay. Ũratwara kũ? Okay. Ngũkũ kwĩ mĩthemba ĩna. Okay. Kwĩ ngũkũ ĩtagwo ya broiler nĩ ya nyama. Okay. Ĩyo ũrĩithagia wiki mweri ũmwe ĩgatwarwo thoko. No wĩ nani ũkũrĩithia wiki 3 ĩgakorwo ĩna 2.8 tondũ nĩ gũkwenderia kĩnji ya gwĩkĩra ngũkũ ya broiler. Yes. Twakorwo na ngũkũ ĩngĩ ĩtagwo improved kienyeji. Ĩrĩa andũ thaa ici marahĩngĩca mũno kũrĩithia
no nigethe kuhe mbeca itumbĩ rĩao rĩ mbeca to riumaga ture ciringi 700 nginya 900 no nigethe kuhe mbeca kwĩ njĩra ĩrĩa ũbatiĩ kũmĩrĩithia nayo no rĩu arĩmi aingĩ mamĩrĩithagia itumbĩ rĩu warĩgũra ũmũthĩ ta ndoka ndagũra matumbĩ maku ture 10 ndathiĩ gwĩkĩra incubator-inĩ ũgakora mahũra matumbĩ 10 rũciũ nĩ ngacoka kũrĩ we thoko ĩgathũka rĩu nĩ njũkĩte na system ya kĩnji cia kienyeji atĩ ngũkũ yaku yarekia harĩa ndĩrakomera itumbĩ rĩrĩ tondũ yakomera itumbĩ rĩrĩ nĩrĩo rĩrathiĩ harĩa incubator rĩkagũre gũtũrĩka rĩgoka haha thĩ rĩu rĩrĩoyaga ũkaingĩria incubator-inĩ direct na rĩgatũrĩkia ngũkũ ĩyo ĩngĩ nĩ ngũkũ ĩtagwo roko kienyeji huo nĩ kũrĩ na improved kienyeji na roko kienyeji roko kienyeji nĩ iria ciarĩithagio ũgacirekia na kũu nja iria maboga iria ngima mostly ciumaga ikamba-inĩ na andũ nĩ maciendete tondũ wa gathubu na gakoragwo ge komũ mũno nĩ kega no nĩ kega gakoragwo ge komũ no nĩ gaikaraga gĩkahĩa nĩ gaikaraga gĩkahĩa na nĩ gaikaraga gĩgakũra tondũ nĩ ũkora njamba ya mĩeri 7 ona ndĩkinyĩtie kilo 3 no ĩno improved kienyeji ũrĩithĩtie breed njega ngũkũ ya mĩeri 5 ĩna kilo 4 kũringana difference nĩ kĩ kana nĩ hormones hormones karĩa gatirĩ hormones karahũthĩra no ĩno nĩ ĩrahũthĩra hormones tuma hau tũgoka kwĩ ngũkũ ĩrĩa ĩtagwo commercial layers commercial layers nĩ ngũkũ ĩrĩa ũrarĩithia nĩ ũndũ wa itumbĩ tugire broiler ũrarĩithia nĩ ũndũ wa nyama improved kienyeji ũrarĩithia nĩ ũndũ wa nyama na breeding roko kienyeji ũrarĩithia luxury nayo commercial layers ũrarĩithia ya matumbĩ rĩu ũmũthĩ tũtikwarĩrĩria icio ingĩ ciothe no tũkwarĩrĩria ũhoro wa commercial layers tondũ nĩ njũĩ he kũndũ andũ nĩ marĩ njĩta kũringana ũrĩa marĩkwĩraga tondũ no maranjĩtire nĩ marĩkwĩraga kĩrĩa marenda kũigua commercial layers nĩ ngũkũ ĩrĩkũ ngũkũ ĩyo ĩtagwo Isa Brown ĩkoragwo ya brown ya rangi wa brown he ĩngĩ ĩtagwo Highline bado no ya rangi ya brown ngũkũ ĩyo wĩra yao nĩ kũrekia matumbĩ ũngĩmĩiga na condition njega nĩ kũrekia mĩaka 3 kana mĩaka 2 ũngĩmĩiga na condition continuously na andũ matikanyite harĩa meragwo atĩ ngũkũ ĩrarekia matumbĩ merĩ o mũthenya mau nĩ maheni ngũkũ ĩrekagia itumbĩ rĩmwe o mũthenya nigetha ũhote gũthondeka concept atĩ thaa 7 nĩ ũkũrogota itumbĩ gwaku editamainagwo na mathaa marĩa ũrahe ngũkũ ciaku irio ngũkũ ĩrekagia itumbĩ rĩmwe o mũthenya for real tondũ cycle ya itumbĩ gũthondeka ĩthiaga mathaa 12 kwĩ mũthenya wa mathaa 24 nĩ karĩa kĩroko mathaa 12 igathondeka itumbĩ rĩu rĩgacoka rĩgeka atĩa ĩkarekia really rĩu ũngĩenda kũmĩhe nĩ rekagia more than that irekagia rĩmwe nigetha ĩhote kũrekia wega no hote kũrogota matumbĩ maku gakona na schedule ũrĩa mũndũ gaga thaa 8 ingĩthiĩ kiugo ngũrogota matumbĩ mothe nyone percentage ya kwĩria ciarekia nĩ system ĩrĩa ũrahũthĩra kũhe irio na time ĩrĩa ũrahe irio tuoka ũhoro wa commercial layers kwĩna mĩthemba ĩrĩ ya kũrĩithia commercial layers method ya mbere ĩtagwo scattered kana deep litter o tũrĩa twagweta scattered nĩ ũrĩa ũngĩrekereria ngũkũ nja kana cikĩre kiugo cikiũrũra ngũkũ na method ĩyo ĩngĩ nĩ caging ũrĩa ũngĩhingĩra ngũkũ thĩinĩ ũmĩhe irio na ũhote kũmĩcontrol scattered method tene ngũkũ wakoraga nĩ ta thimũ ĩno wekĩra ngũkũ haha thĩinĩ wekĩra ngũkũ 20 thĩinĩ wa kiugo gĩkĩ kĩigana ũũ wekĩra ngũkũ 20 thĩinĩ wa kiugo gĩkĩ ũgabanga mũharatĩ wa mbere haha na wa kerĩ wa irio na wa maĩ challenge ya ngũkũ ĩno ũkĩmĩrĩithĩria haha nĩkĩ haha kona-inĩ ũgacoka ũgathondeka box cia kũrekeria matumbĩ rĩu ũkoraga ngũkũ ĩno waingĩra na irio we ũkona non-sizi wahingũra mũrango waingĩra na irio ngũkũ ĩno yaoka yarũma irio ici haha yacoka wathiĩ mũharatĩ ũyũ ũngĩ yatiga irio ici haha yathiĩ kũrũma mũharatĩ ũcio ũngĩ ũgĩkinya harĩa mũico wĩkĩre mũharatĩ wa mũico ngũkũ ĩno yamba yeteithia irio iria ĩrĩire mũharatĩ ũyũ wa mbere yathiĩ mũharatĩ wa mũico kũrĩa irio irio ici yeteithia haha nĩ thĩku aca ti thĩku no we ndũkwĩaga ituĩke wasted na nĩkĩo igua mũndũ akiuga atĩrĩ ndĩna mũcungo wa ngũkũ ndĩracunga ngahe macungo ng'ombe macungo kana mũndũ akauga ndĩna mũcungo wa ngũkũ ndĩracunga ngahe ngũrwe ũcio ndũkoragwo wĩ mũcungo ng'ombe ndĩngĩrĩa mai ma ngũkũ
ikoragwo a residue ya irio ici ngũkwĩthire itarĩ thĩku. Residue ya irio ici ngũkwĩthire itarĩ thĩku. Nikio ireka atia? Nikio ũraruta mũcungo. Kĩũria nĩ gĩkĩ, we ũkĩhe ngũkũ ciaku irio ĩ, ũgũciheaga nigetha ũrute mũcungo ĩ, kana ũgũciheaga nĩgetha wone baida? Ni baida. Ũkũheaga nĩgetha wone baida. Haha box ici ũthondekete cia kũrekeria. Ngũkũ ĩmwe yaingĩra hau thĩinĩ ĩrekie, ĩkiuma ĩkanegena, yanegena ngũkũ ici ingĩ ciothe ikambũrũrũka, ĩkagĩa kĩndũ gĩtagwo stress. Ngũkũ ĩbatiĩ kũrekia ĩna 1.5 kg. Okay. Na niĩ ũrĩa thomithanagia, ndithomithanagia kũringana na ibuku, thomithanagia na practical, tondũ experience is the best teacher. True. Hĩndĩ ĩrĩa ngũkũ ĩyo yauma ĩnegenete, ici ingĩ ciambũrũrũka, ũkohe ngũkũ ĩgũbangĩte kũrekia ndĩkũrekia. Tondũ nĩ yanegenerwo. Tondũ nĩ yanegenerwo. Ĩno ĩngĩ harĩa ĩrekirie yaingĩra wĩna ngũkũ 10, yaingĩra yarekia itumbĩ rĩa mbere nĩ yakomera. Ĩkomagĩra itumbĩ rĩu sekendi ta 10, ĩngĩ yũka ĩkomera itumbĩ rĩu sekendi 10, ĩngĩ yũka ĩkomera itumbĩ rĩu sekendi 10. Matumbĩ maya wona mũndũ ũgũthiĩ kũgũra matumbĩ maya, athiĩ ekĩra supermarket, wanathiĩ supermarket ũkagũra itumbĩ, ũgoka ũkarĩiga nyũmba, thutha wa thikũ ithatũ ũkarĩhũra ũkaigua rĩanunga nyũmba ng'ima. Ona wanathiĩ ũkahũra itumbĩ, thĩinĩ wa rĩrora ũkarora rĩna black spots. Yes. Rĩtigĩaga nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ. Nĩkĩ? Itumbĩ rĩgĩaga tondũ hĩndĩ ĩrĩa ngũkũ ĩno ĩkomereirie, nĩ rĩgĩire ũrugarĩ thĩinĩ warĩo. Na tondũ ngũkũ ĩno ti nginye, itumbĩ rĩu nĩ rĩkwambia fertilization, tarĩ brooding, tarĩ incubation. Okay. Rĩambia incubation tondũ ti fertilized, rĩtingĩhũra gacui. Nĩ gũthũka rĩgũthũ? Nĩ gũthũka. Nĩkĩo wonaga niĩ gwakwa woka wanjĩa nĩ ũrendia matumbĩ na ũrarĩithĩria thĩ, niĩ ndiũkaga gũkũgũrĩra. Tondũ ndirenda gũthũkia rĩtwa rĩakwa. Tondũ ndathũkia rĩtwa rũciũ ndũkanyona ha. No kohe kĩndũ nyendete mũno nonsense maica-inĩ makwa nĩ rĩtwa. Rĩtwa rĩakwa nĩ ndĩrĩ protectaga mũno. Itumbĩ rĩu rĩathũka harĩa, ngũkũ ĩyo irio iria tene tũkĩrĩithia ngũkũ ngũnia ya irio yaumaga ciringi 2,000, kana ona 3,000, kana 1,500. Ũmũthĩ ũyũ ngũnia njega quality nĩ kuma 4,200 kana 4,500. Hĩndĩ ĩyo tene itumbĩ rĩaumaga ture ĩmwe ciringi 300, tũimaga ciringi 150 kana 180. Ũmũthĩ ture ĩmwe nĩ 400, 450 na nginya Gĩthumo 600. Ture ndĩna arĩmi akwa marendia matumbĩ Gĩthumo 100 mau. Ĩno na ti marĩa ma improved kienyeji. Yehĩ, o maya. Nĩ ngũkuonia kĩrĩa gĩatũmire magĩe goro. Itumbĩ rĩrĩ woka niĩ ndoka ndakwenderia. Concept ĩrĩa ahũthĩrĩte kũrĩithia ngũkũ ĩyo nĩyo gũtũma amenye kana nĩ ngũikara industry-inĩ kana nĩ nguma industry-inĩ. Na nĩkĩo mũthĩ andũ maracaya makiuga gũtirĩ thoko ya matumbĩ. Nĩ tondũ system ĩrĩa ararĩithia nayo, kĩrĩa ũbatiĩ kũhe ngũkũ, ũbatiĩ kũgetha ĩkũrĩhe. No nĩgetha ĩkũrĩhe no nginya ũhũthĩre njĩra ĩrĩa njega. Na nĩkĩo niĩ hakwa ndokire ngĩkanja ũhoro wa kũhũthĩra kĩndũ gĩtagwo depleter. Okay. Depleter kana scattered. Ndĩmĩhũthagĩra hĩndĩ ĩrĩa ndĩrarĩithia tũcui tũu twĩ tũnini. Tondũ twĩ tũnini tũtirabatara irio nyingĩ, tũtirabatara energy nyingĩ ya kũrekia. Koguo tũkũndwerũ mũno na system ĩretwo battery cage system. Okay. Battery cage system yumĩte bũrũri wa Germany na China. Population ĩrĩa ĩ China nĩ nene mũno. Ĩrĩa rĩu nĩ rĩkũ? Ĩno ĩtagwo battery cage system. Ĩyo nĩyo battery cage. Ĩyo tũraria hau. Yes. Ũngĩrora battery cage system ĩyo, hena nyamũ ĩyo ũrona ya white. Hau nĩ hakũrĩra. Oh, okay. Twĩ hamwe? Yes. Hau ũrona tũnyamũ tũu twa brown nĩ ngũkũ. Aha. Mwĩroi no akuĩrĩrie TV yone. Ĩyo nĩ ngũkũ. Yes. Tũrona tũnyamũ tũhana white hau thĩ nĩ baibũ cia maĩ. Na mau ũrona hau nĩ matumbĩ ndũkĩrigwo nĩ matumbĩ. Harĩ igũrũ wao harĩa blue hau niho matumbĩ marĩ. Hau nĩ matumbĩ. Harĩ igũrũ wa kobiũ nĩ ũrona handũ hena itangi. Rĩrĩa rĩa yellow. Itangi rĩu nĩrĩo rĩa gwĩkĩrĩra ngũkũ icio maĩ. Nao harĩa ũrona he hairũ thĩ piũ. Hau nĩho thumu ũraitĩka. Everything is separated. Everything is separated. Tweherera thĩna wa irio ici gũitangĩka. Tweherera thĩna wa ngũkũ ĩno kũrwara. Na tweherera ũhoro wa matumbĩ maya gũkua. Kwĩna andũ marĩtarũ we nonsense ũrutaga wĩra Kameme TV. Yes. Nĩ ũrabatara kũrĩithia ngũkũ ta ici harĩa hakunja. No mũirĩtu wa nyũmba kana wa wĩra akwĩre matumbĩ nĩ makuire tondũ wĩ scattered. No kĩnji-inĩ ndangĩkwĩra tondũ nĩ ũramenya matumbĩ nĩ maigana ũrarogota.
Kejira ila ni ya ngũkũ cigana. Iyo keji urona haria karaini kau keike ni gagukua ngũkũ igana rimwe rĩa 28. Karia kangĩ ni gagukua ngũkũ igana rĩa 28. Koguo wina nyũmba ya 15 by 15 ni gũkua ngũkũ magana merĩ ma 56. No nginya iko handũ hagite. No nginya igitwo taru ngirora haria mabati maria njikirite kuu ni gwakwa mugunda. Karia ni kaguo kamwe tu karia ndinako gwakwa mugunda. Ungirora haria nirona kautheri karaingira. Riu ni ibatire utheri njikirite. Tukiambiriria ngwirire nigetha ngũkwirekie matumbĩ maingĩ netwarane na rĩtie no nginya wike mathabu maku uria ngũkũ gwika atia ikurekia. Ungirora haria utheri uria wi haria ria ni ibatire tagwo transparent na arengi mari translucent. Ni turionaga. Wandikite muruti wa wira ukamwira ingire wira 6:30. Athie hwaini acererwo ni kuingira 6:30. Acererwo ni kuingira 6:30 ko affect ngũkũ yaku. Ira ni keji kenyambe jaririria ria ira ni keji ya kienyeji. Okay. Iria njukite nayo. Ngũkũ yaikara haria thiini ya rekia na yaria muharate ucio wa hoiti matumbĩ maroka hau ma kienyeji. Itumbĩ rĩrĩa ũngĩrĩoya rĩrĩa kienyeji warĩtwara incubator rĩkũ produce 100%. Tusui. Itumbĩ rĩrĩa. Tondu hatire handũ rĩkomeirwo nĩ ngũkũ. Na njamba ndĩmĩigĩire allowance ĩgakinya itumbĩ rĩu rĩkaharũka atia. Rĩu nyuma haria hotheri ngũkwĩra gotheri ucio ibatire nĩ rĩake. Wandika mwanake ucio 6:30 umwire niguo abatie kuingira wira. Nigetha ngũkũ yaku by the nyanya ikorwo ereketie. Ukoraga mwanake ucio ni acairwo ni gũkĩra. We no guthia hathara. Nikio njikirite ibatire rĩrĩa rĩa ũtheri. Ngũkũ citũ tuciheaga irio thaa 2 cia ũtukũ. 8 pm. Tukahoria thitima. Okay. Twahoria thitima thaa 11 ũtheri wa Ngai. Ũrĩa ũtararĩhĩra. Ngũkũ ikambia kuona irio, ikambia kũrĩa. Igikinyia thaa 5 na thaa 6 uthie kuu kiugo thaa 8 ukorogota matumbĩ me mothe. Ni irekirie tondu ni umiheire ihinda rĩa kũhurũka ũtukũ mũgima. Kiroko yokira thaa 11 kiroko tene o rĩrĩa mweri ũkũingira ni yambia kũrĩa. Na keji maĩ ni automatic. Koguo ndũrĩ handũ mũgũtinda mũkĩgiana na ũhoro wa mĩnyuĩre ya maĩ. Nĩ twanyitana. Yes. To ni automatic. Yes. Koguo rĩu keji ĩno ndĩrokire nayo nĩ mũthemba wa kienyeji ĩno. Ino ironanio haha thaa ici. Iraumire ku? Ino ni innovation yakwa. Ngwĩrire kũringana na experience. Njikaga maundu kũringana na experience na ũrĩa njikite. Ĩrĩa ndĩrarorire arĩmi aingĩ maracaya ũgũrire itumbĩ rĩa kienyeji na rĩtirahũra njui. Ndĩronire ndĩmeherie nĩgetha nduĩke itumbĩ rĩa kienyeji rĩna value. Ndĩthondeke keji ya kienyeji atĩ njamba yakinya mwera ũcio. Yaharũrũkia itumbĩ rĩu. Wariga haria gutire handu ngũkwĩrona na itumbĩ rĩu. Koguo ndagĩka iria rĩgũkomeirwo rĩtinathũka. Ũkũrĩona rĩa nina thikũ ithatũ rĩu ikara haria incubator-inĩ. Incubator we nayo? Nĩ nyendagia nginya incubators. Okay. Ĩhũre itumbĩ rĩu riume rega cu. Ũngĩrora ta rĩu haria ĩra nĩ system, ĩra nĩ timu yakwa. Ĩra nĩ system rĩu ya keji ĩbangĩtwo. Nyũmba. Ũrĩa nĩ mũrĩmi njĩkĩrĩire ngũkũ 1,000. Wow. Gũkara nĩ gasample kanini. Ngenda kuga atia system ya keji ikoragwo andũ mamĩoĩ na A shape. Disadvantage ya A shape nĩkĩ? Yes. Ngũkũ ĩ mwena ũyũ na ngũkũ ĩno ĩngĩ ĩ mwena ũyũ ũngĩ. Hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ online ũkora keji ĩyo ya A shape ũkĩenderio nĩ andũ 35. Ũtengerere mũno uge gwa Francis kwĩna goro. Wagĩra keji ĩyo ngũkũ ciaku waciĩkĩra irio mwena ũyũ yaruta thumu waitĩka harĩa thĩ. No ũyũ ũngĩ witĩke mwena ũyũ ũngĩ thumu ũthiaga na kĩndũ gĩtagwo osmosis na rĩera. Ngũkũ nĩyo nyamũ ĩrĩa ĩ ammonia ĩrĩa nyingĩ mũno. Na nĩkĩo waigua nginya ndakorwo kĩrĩa mũndũ wa biogas ndamwĩra gũtirĩ biogas njega makĩria gũkĩra ya ngũkũ. Tondũ ĩna ammonia nyingĩ gũkĩra ya ng'ombe. Okay. Koguo hĩndĩ ĩrĩa gas ĩno yatua kuma yumaga na nyamũ ĩtagwo ammonia. Ngũkũ ĩyo waga gwĩka modification ya keji ĩyo ũkoraga ammonia yathi yahutia ngũkũ ciaku na mwena ũyũ ũngĩ yahutia ngũkũ ciaku. Koguo production ni mwena wa ũtheri-inĩ matumbĩ nĩ maingĩ ũkĩra mwena ũyũ ũngĩ. True. Na nĩ hathara kwĩ mũrĩmi. Ũgakora ngũkũ nĩ yambia kũrwara. Okay. Ũngĩrora harĩa ũrĩa nĩ niĩ ngĩ-flag off. Ngari ciakwa ciothe cikorwo ciandĩkĩtwo Francis Wakuku. Nĩgetha ũkue ngũkũ na ndĩkarware to nĩ ngĩendagia ngũkũ. Hena separation. Cigayanie. Twambaga kũhuhĩra ngari ĩyo na ndawa. Okay. Tondũ rĩngĩ nĩ ĩrathiĩte kwa mũrĩmi na nĩ ĩragerete bara. Twahuhĩra ngari ĩyo na ndawa twacoka tũkahuhĩra nyamũ icio cia gũkua ngũkũ icio. Tũgabanga ngũkũ hau. Ngũkũ ndĩrĩ handũ ĩngĩrwara ĩ hau thĩiniĩ.
twoka twamirehe gwaku tugakuonia ndawa ĩrĩa ũkũhe ya mbere ya anti stress nĩgetha ngũkũ yaku ndĩkarware koguo ũkoraga production ithuĩ twakũnyita kuma kĩambĩrĩria gwakĩra kiugũ kĩa ngũkũ gũkwenderia ngũkũ gũkwenderia kĩnji gũkwenderia irio ũgũtwara thoko ngũkũ icio ciarĩkia kũrekia after mĩaka 2 tũke ningĩ tũcigũre ci cia nyama koguo woka gwitũ iburi-inĩ ritũ rĩa Francis Wakuku maũndũ mothe makomecote bata nĩ tarĩu ũngĩrora ĩrĩa nĩ depleter iria nĩ ngũkũ iria nyendagĩria arĩmi akwa ĩrĩa nĩ depleter ndĩmĩkĩrĩte ũguo nĩkĩ tondũ ngũkũ ĩyo ndĩrĩ handũ ĩrarĩa irio nyingĩ excess na ndĩrĩ handũ ndĩra expect return yayo ndĩmĩigĩte hau ĩrĩe thikũ nini ndĩmĩendie na tarĩu nĩ njenjetie feed iria nĩ njeheretie iria cia maĩ iria cia ready na ngekĩra rĩu rũthingo-inĩ nipples system ya nipples ngũkũ icio ikanyua maĩ na nipples gakanya irio nocio ndĩrekĩrĩra thĩ koguo ngenda kuga atĩa ũrĩmi wa ngũkũ nĩ mwega no nĩgetha ũrĩithie ngũkũ na ikoe baida no nginya ũkorwo na kĩndũ kĩretwo strategy of farming to kũrĩma no nginya ũkorwo na strategy ĩrĩa ũkũhũthĩra nĩgetha ũrĩme na ũrĩme wega gakĩnji karĩa kanini kangĩkua ngũkũ cigana twoka hau ndĩ kĩnji mĩthemba 3 gwakwa ũngĩũka harĩa wĩteithie tondũ ngoragwo harĩa wĩteithie opposite Mang'u High School mũndũ ũrĩa ũkwĩragĩra njĩra yakwa nene mũno nĩ mũndũ wa nduthi na hĩndĩ ĩrĩa andũ a nduthi mambirie kwĩranĩra njĩra yakwa magĩũka makĩnjũria wĩra witũ ũrĩkoragwo no kũrehe andũ moke mone ngũkũ ngĩmera makĩnjĩra twĩcirie andũ a nduthi rĩu ngĩmeciria ngĩrehe kĩnji ĩtagwo compassionate cage compassionate cage yugaga atĩa ĩkuaga ngũkũ 12 irarekia irio ngũnia ĩmwe na gakĩnji ga gũkua ngũkũ icio 12 gakĩnji kau kena system ya maĩ kena system ya irio na kena ha kũrekeria ngakwenderia 50,000 5 ndakwenderia 50,000 nĩ ũrĩrogotaga matumbĩ 12 o mũthenya koguo korwo wĩ mũndũ wa nduthi na wĩna gatuka matumbĩ mau nĩ ũkuota kwendia kana okorwo nĩ ũkuota kũmorũria na wone mbeca makiuma hau mũndũ ũyũ wa nduthi akĩ upgrade akĩnja nĩ ekwenda kĩnji arĩrogotaga itumbĩ turemwe o mũthenya ngĩũka na kĩnji ĩtagwo second generation compassion ĩkuaga ngũkũ 32 ngakwenderia kĩnji ĩyo ĩtarĩ na ngũkũ 25,000 ina system ya maĩ ina handũ ha kũrekeria ina handũ ha kũrĩra 25,000 iyo nayo ngakwenderia ũkarogotaga matumbĩ turemwe o mũthenya nĩ ũndũ wa andũ arĩa mena nduka tuma hau he mũndũ anjĩire ndĩrenda ture 2 o mũthenya ngĩũka na kĩnji ĩretwo half cage ya gũkua ngũkũ 64 ũrogotaga matumbĩ ture 2 o mũthenya iyo nayo nyendagia 30,000 kĩnji ĩike ina apparatus ciothe tukauma hau tugathiĩ kwĩ mũrĩmi ũrĩa weyũkĩrĩria tukamwenderia kĩnji full cage ya gũkua ngũkũ igana rĩa 28 iyo tũmĩendagia 45,000 wendia kumania hau nĩ kuma ũthiĩ na kĩnji nginya ngũkũ 10,000 nĩ ũgũbatara kĩnji ĩrĩa gwĩka atĩa na tondũ mwĩrorei no ahũre thimũ wae kũmũnyita rĩngĩ nĩ watwarithia nĩ ũrona niĩ thiaga na crutches nĩ ũkũhũra thimũ ũkore ndĩ busy rĩngĩ mũndũ ũrĩa wĩ kũrĩa mũciĩ nĩ arathomithia tondũ ndĩna thimũ 2 ĩmwe ĩno cio mũciĩ nĩ thomithagia andũ ũhoro wa ũrĩmi ndũkaingĩre tu kũigĩrĩra mbeca ciaku ũtathomete ũrĩmi wa ngũkũ na ngũrwe wa ng'ombe ndigĩũbundithia na mbũri tondũ icio no ndĩire ũcio ndũĩ icio no ndĩire ti kũmenya itamenyete nĩ njũĩ no ndigĩũbundithia tondũ ũkũnjĩra Francis nĩ wanyothomithia ndenda ng'ombe 10 ngũruta kũ ngũrehere niĩ nĩ gũkũrehere kũrĩa ngũruta no iria wanjire warehe ngwĩre ĩyo no tũheire ngũrwe rĩu wone ta ndĩ mũru na tondũ ngwĩrire rĩtwa nĩrĩo bataga gũ-protect mũno nĩkĩo nyingĩraga hĩndĩ ĩrĩa ngona thoko ya ng'ombe njega no ngoka ya mbũri njega no ngoka no for now ndĩronania ngũrwe na ngũkũ tondũ ndĩ na thoko na nĩkĩo ngwĩraga mwĩroreri no ũkorwo ũkĩhũra thimũ ũkore rĩngĩ ndĩ busy ndũnanyita kana ndũnanyita mũruti wakwa wa wĩra no ũngĩandĩka message hau ũnjĩra niĩ ndĩ Kinangobu ndĩrenda ngũkũ 200 niĩ ndaingĩra thimũ-inĩ yakwa ngũgũtũmĩra quotation automatically ya ngũkũ icio 200 rĩu we wĩke mathabu maku wone kana nĩ ũkũhota wahota tũkambia conversation kuma hau yes koguo kĩnji o yothe no nginya ndĩgĩakithũ no nginya wakĩra itigakiurĩrwo njĩraga mũndũ ĩyo tũmĩtaga warehouse ngũkũ ndĩrabatara warehouse nene warehouse wĩra wayo nĩkĩ nĩ gũ-protect ngũkũ ĩyo ndĩkarĩo nĩ predators
kana nĩ ngui na andũ ciothe kana thumu ũcio waitĩka ũhote kũũhata wega. Okay. Koguo warehouse ndũrabatara mbeca nyingĩ. Okay. Nĩ ũgwaka na mabati, nĩ ũgwaka na mbaũ. Warehouse ĩyo. Yes. No rĩu nayo nĩetha wake kũringana na ũrĩa ĩbatiĩ. Yes. Nyandĩkĩra message. O nayo no ĩrĩ mũtaratara wa gwaka. Tondũ no wake nini kĩnji ciage kũiganĩra. No wake nguhĩ maĩ mage gũthiĩ wega. Okay. Rĩu ũtanambĩrĩria gwaka atĩ nĩ kũni surprise. Niĩ njĩraga mũndũ kani surprise. Tondũ kũni surprise ũkorwo nĩ wewe surprise. Tondũ nĩ ũkora mũndũ nĩ akũhũrĩra thimũ agakwĩra ndĩ Gĩthumo ndehere kĩnji 10. Na nĩ akĩte warehouse. Ũgĩkinya kanyũmba karĩa akĩte karaingĩra kĩnji 2. Rĩu mbindagwo kũmwĩra reke twambe tũige ngũkũ thĩ. Twambe twake nyũmba. Rĩu surprise gwakwa ndĩrutaga wĩra wega. Nĩ ũkanyandĩkĩra message ũkanja ndenda kũrĩithia ngũkũ 200 ndĩ Gĩthumo. Tarĩu ũmũthĩ tũraria nawe thaa ici. Order iria ndaheana thaa ici ndaheana order ya ngũkũ 200. Kwĩ mũirĩtu wĩ US irarĩithĩrio Karibaribi. Karibaribi nĩ kũ? Karibaribi nĩ Mang'u. Mang'u. Ira naguo ndĩrarĩ na kĩnji ndĩrekĩraga kũrĩa anake kwa marekĩraga kĩnji address. Mũndũ ũcio nĩ arutaga wĩra. Nake aretwarĩrwo ngũkũ 300 ũmũthĩ. Ndĩna mũndũ wĩ Canada arithagĩria rwai aratwarĩrwo kĩnji 2 ũmũthĩ. Ndĩna mũndũ ũngĩ wĩ Saudi Arabia tondũ niĩ nĩ ndeithagia nginya acio menja ya bũrũri aratwarĩrwo Nyĩrĩ. Ngenda kuga atĩa kũringana na capacity yaku na andũ acio nĩ message manyandĩkĩire ngamatũmĩra quotation magacombine mbeca ciao makambĩrĩria kũhe ngũkũ kũrĩithia ngũkũ. He kĩũria mũrĩmi oragia mĩrimũ ya ngũkũ. Na mĩrĩre. Tũkwambia kwaria ũhoro wa mĩrimũ. Ngũkũ yaffectagwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa main ĩtũmaga ngũkũ ĩrware nĩ mĩrimũ 3. Kana ĩkue. Ya mbere nĩ mũrimũ wĩtagwo coryza. Mũrimũ ũkĩte mũno wĩna thĩna wa maitho. Mũrimũ wa kerĩ nĩ Newcastle. Andũ aingĩ mamĩũĩ kĩhuruto. Na wa gatatũ nĩ fowlpox. Iyo nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩninaga ngũkũ. Fowlpox nĩ harĩa ngũkũ ĩgĩa ironda ĩkahingana maitho. Coryza nĩ harĩa ngũkũ ĩragĩa kĩnyamũ kĩa white ĩkahinga ritho ndĩngĩhota kũrega starve to death. Nayo Newcastle nĩ ĩrĩa ngũkũ ĩhataga kĩhuruto kaigua nĩ kũng'orota na nĩ gũkua. Mĩrimũ ĩyo yothe ĩadressagwo harĩa kĩambĩrĩria. Harĩa kĩambĩrĩria nĩ kuga atĩa kwĩna vaccine ibatiĩ kũheo ngũkũ. Ya mbere ĩkoragwo ĩ ngumbũro. Ũkũhe gacui ga thikũ 3. After wiki ũkahe Newcastle. Wĩikara kare after wiki ingĩ 2 ũhe ngumbũro second phase na Newcastle. No amba waciehereria. Na njĩre andũ ũkĩhe Newcastle, kwĩ andũ maheaga Newcastle, ũgakora mũndũ ahe Newcastle na maĩ ma cumbĩ. Ndĩrutaga wĩra. Ũguo nĩ kũmĩhe Newcastle. Yũragaga ĩrĩa nĩ virus na ĩkoragwo ĩ acid. Neno nĩ maĩ mangĩ wekĩra mena acid, koguo nĩ kũraga moraga acid 2 itingĩruta wĩra. Koguo we mĩhe Newcastle theri. Ũkĩhe ngũkũ Newcastle kana any vaccine, ũbatiĩ kuoya maĩ mau ũmekĩre chloride nĩgetha manine ũmũ ũyũ wĩnaho. Nĩgetha makorwo me soft water. Nĩgetha ngũkũ inyue ndawa na iteithie nda. Kwĩ mistake ĩngĩ mũrĩmi ekaga akĩhe ngũkũ ndawa cia njoka. Ũgakora mũndũ ahe ngũkũ irio kĩroko acoke kĩrĩra ndawa ya njoka. Gwenda gũkwĩra ũmũthĩ ndũkoragwo ũndiwomete ngũkũ ciaku. Ũkoragwo ũmĩhete tarĩ luxury. Ũbatiĩ kũhe ngũkũ irio ing'are na ihũte nginya ciambie kũnegena. Ona cikĩnji-inĩ ũcoke woe ndawa ĩyo ya njoka. Wĩkĩre maĩ-inĩ. Ngũkũ icio ciothe ikũnyua no koroku. Ciothe ũkorwo nĩ acid worm. Tũkĩ ũhoro wa mũrimũ wĩtagwo fowlpox. Nĩ injection ũthecaga ngũkũ ina mĩeri 2. Ũgatheca kĩero. Ũthecaga ina mĩeri 2 nĩkĩ? Tondũ nĩguo ngũkũ inenehetie kĩero kĩngĩhota gũthecwo gacui. Koguo mũrimũ ũcio watheca ngũkũ yaku ndĩkarwara. Coryza nĩ mũrimũ ũkĩte na ũranina arĩmi aingĩ mũno. Naguo nĩgetha ũhote kũhonia ngũkũ ciaku ũragũra ndawa ĩyo na ĩna goro mũno tondũ ndawa ĩmwe ya kũhonia coryza ya ngũkũ 1,000 ĩrabatara 17,000. Ti andũ aingĩ mangĩhota kũmĩgũra. Koguo ũrakora mũndũ akwenderia ngũkũ atathecete ndawa ĩrĩkũ. Na nĩkĩo njĩraga mũndũ ũgĩkorwo ngũkũ ciaku tihe coryza, coka nduka-inĩ wĩmenye wĩna ndawa ĩretwo Livagen, ũkona ndawa ĩretwo China Essential kana Endocure na Biotrim.
na ndawa ya maitho nigetha wahingura ritho riu waruta kinyamu kiu kia white utatirie ka drop kau ka ndawa iyo itagwo Probeta watatiria ritho Ogoko tatirie utatirie ritho nietha uhote guthambia giko kiria gikurehetwo ni bacteria ria ucoke ukuhe internal tondu ko yumite thiini wa mwiri uhe Sina Essential na Biotrim ucio thina no wathira. Andu aria mena nguku iraharwo green iraharwo brown na yellow uthio gure ndawa itagwo Prolium iyo ni yakuonia murimu itagwo coccidiosis. Riu ungiota guthaka na mirimu o weheria na twikurehere nguku tukoragwo turikitie maundu mau mothe koguo we twakurehere nguku tukwiraga o Helivagen ndu ringi ni wacenjia irio uraheaga kana we Sina Essential ndu wa breathing tondu nguku yothe ya transfer yo yauma from one point to another ni ceragia muhuhiri murimu uria irehaga murimu wa infection ya mahuri na niguo cio utiritagwo na ihenya uri mostly ukata bronchitis no akwati bronchitis to ni treatable. Yes, right. Tuki ohoro wa irio mirire. Yes, mirire ya irio nguku ina depliter ifatie kuria nguku yothe kuringana na ifuku mauga ifatie kuria 120 grams no ngirithiria depliter nguku ni ria nginya gram magana meri yaria gram magana meri niki tondu ni orura ya waste energy. So nigetha compensate energy no waste irio cia waste no nginya mehirio nyingi tuki ohoro wa kg nguku ya kg ifatie kuria 100 grams to 120 grams nigetha umenye nguku cia kwirari irio cigana atia tuge wina nguku 10 woyaga 120 grams ukamultiply na namba ya nguku ugacoka ka divide na ngiri ni ukumenya ni kilo cigana urahe nguku yaku naguo nigetha umenye ni kilo cigana urahe nguku yaku no nginya irio ikorwo ci quality tondu no uhe nguku ciaku irio nyingi ikorwo ci under quality wira waku ukorwo ni kurogota thumu no ti matumbi kuwa ni irio iria ciagiriire na quality and quantity, the right quality and the right quantity. Tondu kwi andu tha ici ikoraga mundu gwake na nguku igana rimwe no ngimukora minogerie nayo mingi piu ni mugongo araturwo ni mugongo ni gukua thumu no wamuria kiria arona matumbi ndari thumu na muingi no akirithia ndarithagia ni undu wa thumu tondu wahe nguku icio irio itari quality koguo nguku yari irio icio cirakinya nda ciume nikio wina ararogota thumu muingi no guo nginya ngurwe no ungienda kumenya quality ya irio ndire ya kuhura carbon mbere ndarutaga ira na carbon nyingi aria manyonete mananyona na carbon different na hindi ndekire mathabu ngiona murimi haria araumia ngieherera carbon umuthi uno season ni gutire carbon twitanitio nayo ya irio ya kwendia irio gutire ona emwe tondu toria ngwirire he kindu ndoraga muno gitagwo ritwa na nietha njuke kambuni-ini yaku he irio ciaku ona ni ndi murimi koguo hindi urahinyiriria arimi aria angi ona ni no ndirahinyirika no urahinyirikira oho hena murimi wi hau wina irio ingienda tengere kiugo giake nigetha amenye irio ciake kana ni njega kana ni njuru ukurora atia athi arume irio ciake arigithe moko uguo you rub irio ciake angirigitha moko uguo acoke ke uguo moko afati gutigwo na kindu kihana maguta. Really? Yes. Uguo ni kuga irio ciaku cina protein. Itare protein ndungiona itumbe niki? Protein. Yes. Ugithondeka atia energy, ugithondeka na energy theri atia itumbe? You cannot. Ngurwe ni etha yongerere weight ya nyama ni protein. So your feeds require a lot of protein. Angiremwo ringi moko ndarahota kuona o irio icio ekire mai grathi hindu enge tuyuka tugoka na sample tumekire live makiona woe irio wikire grathi-ini ina mai witiririe wikire mai ucoke woe irio wikire one by one wekira hari iguru residue ya iguru ifati ukorwo i maguta residue ya keri ifati ukorwo i energy hari athi pio ufati kurogota njenga tondu ni layers tene nguku nigetherekie yabataraga mbembe nyingi muno na njenga koguo ngiona irio ciaku itire na njenga atwirwo atia ngane macini irathire weherera ni guthambio urathambio ndika tu yamwe koguo ngenda kwira murimi atia percentage ya nguku ya irio ifati ukorwo 100% 50% ifati ukorwo energy turari oro wake
maize germ, porad, rice porridge, wheat bran na mutu wa ngima na njenga broken maize. No riu ukoraga murimi witu thina wake wi aha. Maize germ ino ni maize germ, no ukorire mundu amigutha rhyme ya ingiha. Koguo content iria ugwikira haria ti undu umwe na kirio kugetha. Na nikio urakora murimi endeirio irio nguku yo hondu ithie kioro kiumu tondu ukwibati guthie iheo thibati guthie kioro kia white ka white kanini ni kwa ammonia na black. Riu urakora murimi endeirio irio nguku ciake kiugo arakora nguku ciake ikiharwo throughout. Ni tondu irio iria ci haria ni substandard. Koguo result yake ithi na noguo matumbi meko meki me manini na maheju. Tuma hau tugoka horo wi kindu gitagwo protein. Protein ifati ukorwo 30%. Na muthikiriria ririkane njugire nie ndiroraga mabuku njikaga na experience. 30% ni kuga animal protein na plant protein. They should be combined. Oitukanio. Animal protein ni bone meal. Hena nyamu twitaga ochonga. Kwina nyamu twitaga omena. Icio ni tofauti. Na here kindu turehete kiretwo black soldier flies. Iyo ni animal protein group. Plant protein hena soya, hena cotton, hena sunflower, hena njugu karanga, hena macadamia. Nguku ici itiakiria wega muno. Nitwanyitana. Indo icio ibati uko cidukanie. No riu ukoraga murimi witu arenderia irio raithi, mundu uyu akeheria class imwe ya protein. Koguo haria resort we ugucoka haria cheap is expensive. Tukauma hau netutire 30% na 50 na 50%. Yes. Tutigetie 20. Yeah. 10% ifati ukorwo mechanism ya kunywa mai. Omunyure wa mai. Tondu itumbiri wari hura thiinie mai nimo maingi. Yes. Nguru ngithinja. Mururu. Nguru ngithinja. Yeah. Mai nimo maingi. Aha. Koguo guko ni rafatara kana nguru ni rafatara kunywa mai. Nigetha nguku inywe mai urafatara mechanism. Wina feed iria cia kuiga thi uhe ngurwe mai, nguku mai, ukoraga guko ni ingiririe maguru maitika. Koguo ndinanywa mai maria gufati. No wina keji nipples iria cia red, nguku ni sensitive to color. Igithii guthaka na kanipo karia ka red, mai makauma. Ikunywa mai kiendaga na etekwenda. Gai. Ukoro ni ngurwe. Nipples iria ciikiragwo ruthingo-ini. Ukoraga ngurwe ni nene. No nipples ciekirwo na level. Uikora ngurwe ndirahota gukinyira. Ku ngurwe ya hinya mai ndicokagia ithagumia na ndigucagia mai. Ya hinya kanipo kau mai maraiteka thi. Ugakora mai maria maingi maraiteka thi hondu ha ngurwe enywe. Nigetha ngurwe enywe mai wega hena cans twendagia. Cans icio igakorwo na nipples miena-ini. Ukuliftika nipple uguo kuringana na ngurwe uria igana. Nigetha hote kunywa mai. Nigetha ngurwe enywe mai na siphon ya kuhinya press hanini mai magekatia. Magaiteka. Twi 10% ya muico. Tukirikia. Turari uhoro wa enzyme. Tukari uhoro wa toxin binder. Yeah. Tukari uhoro wa methylamine. Icio ni chemicals iria cigutuma irio icio ko ciuma na ugunyeku uthire. Okay. Iria igutuma nguku ino nigetha ukorwo ina thina wa digestion ithire. Na irio citu koraga nginya twikirite dawa ya kugiria murimu ungiuka wa respiratory kana wa coccidiosis. Wow. Koguo mundu angiuka gwitu Tikwigana. Tikwigana no twikaga kuringana na experience. Okay. Mundu ngienda kunyona. Yeah. Tau ngohoire rutha. Tondu ngoragwo Kiambu County nikuo ndutaga wira. Right. The accountant. Yes. No side hustle ni urimi. Ni urimi. Ni ugikora maruni makwa maingi kuria ngioya njoyaga makurithia. Murimi, yeah. No wira no ndutaga. Riu hoire supervisor wakwa ni etha njuke cuiriko. Uno. Ungienda kunjetha wone maundu mau mothe ndiraria wone kana nima. Yeah. Kana ni maheni to naguo ni twagire Judas aingi muno. Uguthie TikTok wandike Francis Wakuku ni ni ukuona. Uguthie Facebook wandike Francis Muiruri Njeri iria ina boutique ni ni ukuona tondu andu aria aingi mafikite matirahota wikira boutique mati verified page yao yakwa ni verified koguo ina ka boutique haria muico ucio ni ni ukuona. Wenda kuona andu aria njikirire na testimonials uguthie YouTube wandike haria Francis Wakuku. Okay. Igukurehera andu aria njikirire channel iria njikitwo interview nekuonie nginya mugunda wakwa uria ndi ufayangite. Wow.
nĩ ũndũ wa arĩa matarĩ na nyamũ icio ciothe namba ciakwa cia thimũ nĩ igĩrĩ tu ya mbere nĩ 0717 108 735 0717 108 735 ya kerĩ nĩ 0702 875 358 0702 875 358 namba icio ngĩtũma ciringi ya confirm kana nĩ niĩ ĩgũkũrehere Francis Muiruri Njeri umenye nĩ niĩ ya kũrehere Kamau ya kũrehere mũndũ ũngĩ we ũkanje na wĩra mũndũ ũcio thiũrie thigino yaku. Yes. Thank you very much. Always welcome. Tugakwendithĩria wega ũrĩmi nĩ wa bata mũno makĩria na andũ to kũrĩa nĩ marĩe kĩndũ kĩega. Nĩguo. Thank you. Matumbĩ no waigure mahana atĩa? Mega nĩ matungu mũno kwanja. Mũruru nĩ wa yellow. Yes, yes. Size nĩ nene. Ifio. Na rĩu hĩndĩ ĩyo ngĩgĩũka rĩu section ũnjĩte ya ngũrwe. Tondũ naguo cio ngũrwe nĩ igĩte demand mũno na thoko igũrũ. Nĩ thaka. Tene twagũraga ngũrwe na kilo 200. Umuthi ngũrwe nginya wĩ kiugo ũraikara ũguo kaeumia mũndũ kamwĩra ngũrwe niĩ no nyendirie kilo na 500 na andũ arĩa marathĩnja matirĩ na ũndũ ũngĩ nĩ tũiguithanie mũramba ngĩni kuma 500 nginya 450 nginya 400 koguo ũrĩmi nĩ mwega andũ nĩ marĩme na reke ngĩkwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũrĩa thigino yako. Wonderful. Yes. Na ũrĩmi wa kĩruto ũrĩa kwagĩrĩire nĩ wakĩigua wĩna mbeca mĩena yothe kana nĩ mwena wa biogas ndũgareke gĩko gĩaku gĩthiĩ ũrĩa gĩtagĩrĩire na ĩkorwo nĩ mwena wa ngũkũ mwena wa ngũrwe if you're doing it ĩka mathabu maku nĩgetha ũtigĩre nĩ wona kĩndũ mũhuko na mũno makĩria kĩrĩa watwara thoko o toguo mũndũ gwĩtwo Francis Aiga rĩtwa nĩrĩo mũndũ ũhote gũkorwo ũkĩgitĩra rĩtwa rĩaku na ona ũgakĩgĩa na orders kũndũ gũtiganĩte njĩtagwo Nonsizi mwarĩ wa Ng'ethe na nĩ ngatho nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ ona mũndũ gwĩtwo Maina Kĩhumo Ngai yenda na tũkinyanĩria tũrokana nĩ mũthenya wa rũciũ. We have a very able team ĩtũteithagĩrĩria kũmemerekia Simon na team yaku na Shege and everybody else. Thank you very much na andũ matikagĩra nĩ twagema o rũciinĩ wega. Tũnene mũthenya wa rũciũ wakwa nĩ gũkũrithĩria mũthenya mwega.